Kiugo gĩkĩ kĩrĩa gĩtigĩtwo kĩrĩ kĩberi nĩyo mbica ĩrĩa tũracemania nayo mũciĩ-inĩ wa Njohi mwena wa Karigũ-inĩ mũhaka-inĩ wa Nyĩrĩ na Laikipia kũrĩa ng'ombe ciake igĩrĩ ciaiyirwo ũtukũ na nginyagia ũmũthĩ itirĩ cionekana ona thengia wa maabitha a borithi kũmenyithio. Mũingĩ wa gũkũ ũkiuga kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ rĩu matirakoma kuona mahiũ maraiywo mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩ andũ marekwo nĩ maranyitanĩra na maabitha a borithi gũtabania ngero ici. Mĩciĩ ĩrĩa ĩiyĩtwo mũno mwena ĩyo ya Njore, ngwete ũhoro wa Njore thaa ici, ndĩna mĩciĩ ĩna ĩrĩa ĩiyĩtwo na harĩ ĩngĩ ĩtatũ ĩtemtĩtwo makaiguĩka, magoka makaiguĩka makora, na mora matirora marathiĩ magakoma handũ, akorwo nĩ maga kũiya gũkũ magathiĩ mũciĩ ũcio ũngĩ. Na ndarora thaa ndona nĩ ndagĩka ta thate kuma rĩrĩa njiguire kwaringithio rĩa mbere, no harĩa mokire kũrutĩra ng'ombe yakwa rĩ, mokire kũruta hau thaa thita-inĩ. Gwakwa rĩ, niĩ ndokĩrire kĩroko, ngĩkora nĩ gũtue chain link hau mwena wa gate na mwena ũyũ ũngĩ wa kĩanda. Ngĩona tarĩ hau gate-inĩ tarĩ ho maingĩrĩire, kĩanda naho hagatuo space nene tondũ ng'ombe yenyewe ndĩonaga rĩ, tarĩ ho mang'ang'anagĩra kumia ng'ombe no niĩ ndiaiguire ĩgĩthiĩ. Hamwe na ũguo makiuga mang'etheirwo nĩ ũgwati wa ng'aragu kuona mbembe nĩ cianjĩtie kũma nĩ riũa na rĩu magatũngio thĩna makĩria nĩ ũici ũyũ wa mahiũ marĩa metagĩrĩra harĩ gũkinyanĩria mabataro mao ma o mũthenya. Ĩno nĩ thĩna igũrũ wa thĩna ũrĩa ũngĩ tondũ rĩu rĩ nĩ wakuo ng'ombe rĩrĩ nĩ riũa nĩ rĩaihũra gũtirĩ handũ hena hena gũtirĩ irio twetereire atĩ nĩ tũkũgetha irio ici nĩ ng'ombe nĩ ciathiĩ twatigwo rĩu na thĩna makĩria wa thĩna ũrĩa tũrarĩ naguo na tondũ ng'ombe icio rĩ rĩu mai matha rĩ ng'ombe icio nĩcio ategemeaga iria tondũ nĩ irakamagwo iria rĩrĩa arakamaga rĩ nĩrĩo baita yake mũico wa mweri. Rĩu tũrambia kwanja na ng'aragu nginya wambe ũmenye ti ũrĩa kwĩna mbeca. For once ng'ombe ĩyo nĩyo ũcũthĩrĩirie nĩyo ũrarũta igũrũ, ng'ombe ĩyo nĩyo rĩngĩ ona ũngĩendia iria rĩu ũgũre mbembe ta icio na waru ta icio, mbembe nĩ cioma ng'ombe nĩ yathiĩ tũgũcoka tũrore nakũ. Nĩguo kũnina thĩna ũyũ kaimana, aikari aya rĩu makĩũria gũcenjerio maabitha aya a borithi kuona nĩ magondereire wĩra-inĩ wao na kũmatiga marĩ njara rũhĩ. Korwo nĩ twambe twehererio borithi nĩ ciambe nĩ cieherio cibatiĩ kweherio tũreherwo borithi na wa mbere karigũ-inĩ gaka rĩ tũtũraga tũrehagĩrwo borithi arĩa mostly mathiaga makoragwo marĩ drunkard. Mũthigari rĩ atĩ atindaga kĩrabu gũkũ kuma kĩroko ainũka hwainĩ arĩ mũrĩu. Rĩu mũthigari ũcio nĩwe wetereire ngamũribotere atĩ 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 aheo atĩ nĩ ekũndungatĩra. Mwena-inĩ wa security no njuge twandĩkĩirwo NPR na NPR tũhetwo ũmwe ũcio ũmwe ndakoragwo arĩ mũiganu tondũ twareherwo borithi aya angĩ tũrehagĩrwo rebi na ya rebi niĩ ngĩkoma thaa 3 we akomaga thaa 1 tondũ atinda kĩrabu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karigũ-inĩ Nyĩrĩ, njĩta Theũri wa Mbogo.